Muthingi wa mwana na makiria wigi githomo waragirwo mwana ari kirathi kia NATHARI. No riu kuringana na riboti ya uthuthuria iria yerekereirio ni ikundi itari cia githirikari ciĩgiĩ mathomo Zizi Africa Foundation na Usawa Agenda hindi ya kigomano kĩgiĩ githomo kiria gikurehete hamwe Ministry ya Githomo na anyiti itemi matiganite yonanitie gicunji kia 7.4 gia ciana cingagira kirathi kia grade 1 itari ciakinyithia maguru kirathi kia NATHARI. Kenyans think generally that ECD ni mchezo tu. And that's why we take the poorest teachers, those that are not qualified. If you go to a school and you look at where the ECD center is, you see it's neglected. Yet, that's actually the level. That is the foundation. That's where the investment should go. Kaunti iria itongoretie hari ciana kwaga guthie kirathi kia NATHARI ni MANDERA na gicunji kia 51.4, MARSABIT na gicunji kia 33.3, na Ikuru na Kisumu ikiandikithia gicunji kinini gia ciana iria itathiaga NATHARI na gicunji kia 1.8 na 1.3, na kio gicunji kia 7.2 gia ciana iria iri na mawathe ona ciitithiaga NATHARI. Riboti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere kuonania atĩ ciana iria irĩ grade 1 gũthiĩ na igũrũ cia tũhĩ na gĩcunjĩ kĩa 7.5 na tũirĩtu gĩcunjĩ kĩa 7.4 matiaingĩrire kĩrathi kĩa NATHARI. No na gũtuĩka namba ya mathukuru ma NATHARI ĩthiĩte na mbere kuongerereka, rĩu ĩgĩkinyeria makĩria ma thukuru 47,000, namba ya arutani ĩthiĩte na mbere na kũnyiha, ikundi ciĩkĩendekithia arutani aya kũheo mathomo makiria. In Northeastern, 2 out of 10 grade 4 learners can actually read and comprehend a grade 3 story. If you are in rural areas, 3 out of 10 can read and comprehend. Akiaria hindi ya kigomano giki, mwandiki mukaru Ministry-ini ya Githomo Julius Bitok augite thutha wa arutwo a grade 9 kurikia gucagura mathukuru ma senior school, riboti yonanitie hari thukuru 9,750 cia secondary iria iri kuo guothe bururi-ini na nicio igatuika senior school, 5,000 ciacio gutire murutwo uraicagurire. More than 5,000 schools out of this 9,700 did not get any learners selected. Reason is because some of these schools, maybe the learners do not prefer them, and other reasons, including locality, preferences, and such other reasons. But I want to say that we have enough capacity for the 1.2 million learners. Bitok akiuga kigeranio gia KGCEA kiria gigakorwo kiri kia max 60 na maumirira makio makarekererio muthia-ini wa mweri wa 11 mwaka uyu nikio gikamurania thukuru iria murutwo agetwo, akeranira gutire murutwo ukaga mweke. Just like the same way KUPS does its own selection, we are going to do a very open, digital driven process. In the structure of CBE, we are saying 40% is continuous assessment, and that's what we have used to allow learners to select. But the final decision on placement will wait until we have the 60% of the results, which is coming late November, so that we place students. Gerifotera Kameme TV ni Jitagwo Wagoi wa Moirore.